Nemenye tekona Newe mbura tawama Please be seated. Tafadhali tuketi. Rafiki yangu Bishop JJ Gitahi, your wife, your pastor, church, I'm happy and delighted to be the house of sacrifices. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana kupata nafasi kuja ibada hapa kanisani na tumefurahia sana, and we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwaradhi momono twakena muno uikarania na inyuĩ gĩthomo na mũngĩtwĩtĩkĩria nĩ tũrĩũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we'll come in better times. Na sisi si aile tumekuja diyo, na sisi tuko na matatizo. So, gainu wa mahida mwode. Na juge, Bishop ni tuwake na muno, na gedomo, na shugoshi ya kuni siya, tuhuti ya goro shitu, na watu njiti ya buliki siya goro, tuliegega kukiru ratu matoku yuka. Nyedi kwenda kwalia maundu maingi ndaugire tukire na ndauga tukire toro tore iguoya muge kwa ugaga haero kireire ri ne horore ke eh na muge kwa dare mundu mukegu o muge kwa uci agacoka kabuga mukungi akorire o aiwa muthuri ungi auga hari auga no yuko tuare kuo. Ndiyo tutiri ya kegu. Nidhayo tuwedete. Todo ndo ilia nyingi shie furulio ni shitu. Na furulio yuko tiri hado tutari. Na nye demo to ogolia no ginyangoro demo responsible. Utire hede digie da kuruta mwerekera kana mealio igikira andu aitu hatekaini wenda andu aitu maikare na thayu kuria wothe mari andu aria mari Mombatha maikare na thayu, aria mari Eldoret maikare na thayu, aria mari Lodiani maikare na thayu, aria mari Loitoktok kuu kwa Parashina maikare na thayu mathukume tondu mathire gucaria warie na gucaria indo na indo itinge mathwo kwĩna ngũĩ. Koguo nĩ interesti itũ ta nyũmba hĩndĩ ciothe bũrũri ũkoragwo wĩna thayũ, na bũrũri ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngũĩ kana ngahĩha atĩ tondũ gĩgathiĩ wagacagua na rĩgĩtĩ-inĩ. No nginya twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ na ciana citũ na ciana ciao na bũrũri ũyũ witũ.
ithwe na ithwe tuthuranaga na ntukoragwo na uge munene muno ithurano-ini ni undu wa uria tuigana uria Ngai atumbire na uinge witu wenda ciana ici cia majenzi ciothe muciere cioe kibandi ni muguciira ni muguciira cioe ki na kura ni continuous exercise hali ya obishi ya IBC ya consistency arama toete kura muthi na mbere na kwaya kura ndu kura ni ogoito ta nyumba na twaheirwo uinge ni Ngai oguo buri agituigwira tha na ni undu wa tha ciake no kyo nginya wathie kamete no ithu aingi kati guo wathie mochari no ithu ke woka makanitha ithu no ithu ke koguo tuthie na mbere na kwiyandikithia atukire ni ndirakena muno ndaigua ni muraranaria mukirite gutiri andu makirite ni kwanirira matararirira no miario no irathie na mbere na ke muthie na mbere na kwaria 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 kwaranaria kwaranaria na uria wothe muraria ni ndiraigua na uria muraria ni urangenia ni turohigire katuciinohega turi ogi katuciri ogi turohigire muno na ni turiikaraga tukimenyagirira tugithura arata na uria turiikaranagia nao na muno muno ringi yura gekiaga gutiri mundu tugetikia ithuĩ tũrĩtĩkagio Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ nĩ tũrekunyire kĩ atĩ rĩngĩ yura gekĩaga tũrĩtĩkagia Ngai ũrĩa ũrĩ kĩ aya angĩ tũrĩikaranagia nao ũrĩa maikarĩte makũũra maitho tũgakũũra na mũno mũno twendane na tũiguanĩre tha twona ũmwe witũ ĩna biacara yake ĩgĩthiĩ thĩ angĩkorwo no mũmũnyitĩrĩre nĩgetha ĩrũgame mũkamũnyitĩrĩra kei twendane no nĩ ndĩrakena tondũ andũ aya kawaida aya maihũire gũ kanitha ũyũ othe nĩ ega mendanĩte tũronire kĩũndũ kĩratũmakia atĩ andũ mangĩona mbeca no medie ngenya nyina wao mundu a senior citizen who came to see me, I will not say her name, she told me looking at our people they can even sell their mother if the price is right andu acio othe nĩ mũmoĩ nĩ mũramonire mwandĩke handũ ta kabuku-inĩ karĩa kairia no gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ over and above ũhoro wa ũkunyanĩri nyũmba ĩno itũ ũtũũraga guo nginya hĩndĩ ya twarogera wĩyathi kũrĩ andũ mendagia arĩa angĩ kwĩ mũthũngũ no mũnyaka witũ andũ acio akunyanĩri harĩa andũ ngiri ĩmwe makoragwo marĩ erĩ na koguo-rĩ hĩndĩ ciothe no tũhotanaga koguo atongoria arĩa maronanirie nĩ mendete nyũmba ĩno itũ ta aya twĩ nao haha mũmanyitĩrĩre na mũmatĩrĩrĩre na mahoya ithuĩ tũramenirwo nĩ kwaria ndeto cia ma no ithuĩ tũkauga twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndeto cia ma nĩcio itũũraga na nginya kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte the truth shall set you free he maũndũ maingĩ mono twereire mama boga kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ mũgwetaga ĩ mũndũ wa boda kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu rĩ
President na akaregana na thirikari tondu warauga andu matigatharirio thirikari ugete matharirio na gathiwa gachagwa warauga andu acio bana matharirio ri mabe maheo compensation giuge odi tagore detekira iyo digo kana tondu ni uhoro wa ma kamwenda gagane giuga ibwe president William Ruto nani tweri ri andu gutire hiti magatharirio matari ha guthie twaya thirikari riu ri thirikari ri twaheirwo yaugire andu matharirio ri ngirwo nugamirire uhoro ucio ri ngiremwo ngiuga ri ndaremwo to nie ndi mundu wa kihoto na mundu wa kwaria ndeto ciama nie nguthie guthariria andu acio ndimere atia na ni ndahingurire kanua ngimera ndikamatharirira Udara ibere igoti ni rira ugire andu acio maheo mbeca ciao which means ithita ngweo ni rakigoire tondu uria ndiragugaga no igoti ni rekire atia ndi ditagwegi rigathi wa gacagua ni araingirira wira wa thirikari ya Nairobi kuga andu matikaigatwo marigiti tondu kuma turaga miaka 25 matwaroka ngundo gikiuri andu maigarita handu miaka 25 ri ka ngundo ni makumenya naku iyo yari thitango ingi ya kuga ati ti wega kuruta andu marigiti matabangiirwo uria maguthie na mabe maririo ona mekwo counseling tondu ndungiruta wira mundu handu aigarite miaka 25 umutware handu heru tambite kumwika counseling na mabe wararirie nake ugituika macio nyingi ni mahitia Mahithia mwangi nyaigirire wira wa county kuga johi joragani ihurano nayo na dawa cia kurebia iyo ningi ari thitango iwarora thitango iria mwana uyu wanyu athitangiirwo ri ni kurugama na andu na kurugama na kiho na kihoto tugakiuga atiriri gutiri thina andu ni mathiĩ na mbere marute wira no kihoto kia andu kimenyererwo na kiria weriire andu uhingie na andu acio gutiri kundu mathiite mari o kundu kuriku koguo no gukamako no gukamakora na gutiri kundu mathiite eigu andu makirwo ati ni akiriganirwo I ngoria kana ni agikuyu aria njui kane age maudu maria mugikuyu ekirwo ni muthungu dari ariganirwo maria kirwo ni moyi miaka 24 dari akatya no maya makuriganira kweli inywe mukire na ndaugire piu ngeigwa ndungihota gukira ri doine if you cannot contain yourself express yourself in song and dance and that's who we are as a people so I want to say ourselves we have no bitterness with anybody what we want is a peaceful country na kahinda no wao ikinya ni gukimwira ni ndiraria na andu aingi muno ndiraria na mabishopu ndiraria na mapasta ndiraria na andu a biashara ndiraria na professionals turashira na shira ni urathi wega kahinda gakinya ni tukumwira twashira tuona ũũ na ithuĩ mũtũrĩre muona nĩ getha twĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ getha rĩngĩ iurage igima rĩrĩa tũrĩ hau nĩ hega nĩ mũkũhe kahinda tondu cira wa nyumba no itu ndukwenda kuhanyukio ta mwirikiri wako iyo kwenda kuciwo kahora nigetha ringi ona makanitha ni ndiraigua mukiuga kwi handu mwehingicire ona inyu muthira mbere na gucira nigetha muthenya ungi mutige kuri handu hariku
ni ado igimono bara e uria shuria aha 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 woni e jugere dake na muno muthi na mbere na kuhoera bururi uyu muthi na mbere na gutuhoera na bururi uyu wito ni mwega na ngai ni atwedete na ni dake ni roho ra we kanitho uyu we are very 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 grateful atongoria mudio kato ina karuboka mwe demo jo hado akwa ya toine tiga wale mwana wakwa ogetwe kirira ya screen ine ri ro wale kya ka ukai ya toine na nina ga sagu ka rae ne ku gei dia doya wale kya koina aya tiga wale mwana wakoke do